Niko kauma gacumbĩrĩ ga kũhũra cabi thabarĩ ya mĩeri 8 ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũhumba Riri mwerũ thukuru wa mũthingi wa Nyaribo ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Nyĩrĩ taũni. Thukuru ũyũ ũgĩakĩrwo irathi njerũ na rabu cia mathomo ma science na kambiuta ũgacĩrithia-inĩ wa mathomo ma CBE. These children have been learning what we call imaginary science because they don't have a science lab. They've been imagining what computers are, or what they look like. They don't know. But now, after this project, these children will do something we call experiential learning. They will experience a computer. They will experience a science lab. These children now have been placed at the platform of global competitiveness. Nĩ mĩhang'o mwandĩki mũkaru wa maũndũ ma Afrika ya irathĩro Karo Karũgũ ũrĩa ũtongoretie igongona rĩu augĩte Akenya mekũbatara kũnyitanĩra gũtereba mathukuru-inĩ ma kũrĩa maumĩte arĩ ta njĩra ya gũkinyanĩria kĩoneki kĩerũ kĩa bũrũri kĩrĩa kĩrathugundwo. If we are going to get to Vision 2060 and to attain the status of those developed nations, to move from a third world country to a first world country, it is the investment within the education sector that will really be the springboard to that success. Because education does a lot of things. One, it improves the livelihoods of people directly. It also impacts on generations to come. Hamwe na mĩako ĩyo, thukuru ũyũ no gwakĩrwo irathi njerũ cia arutwo a natharĩ kũrĩa arutwo marĩrĩagĩra ũndũ ũmwe na kĩharo gĩa kĩrĩu. Mũtaratara-inĩ ũrĩa ũratongorio nĩ M-Pesa Foundation na gwakwo na mũigana wa makĩria wa ciringi mirioni 50. There will be an expansion and improvement of the institution by and large to enable students to enjoy the learning environment and to ensure that things are better here and that we have much more opportunity for our students to like to be here. And therefore, once you like the environment you are in, definitely your hearing capacity is better, your learning capacity is better. What we have done just now is we have demolished the structure of shame, the shame of the backward-looking Nyaribo Primary School, where we have demolished. We will build a new structure. We will be building 4 classrooms. We'll also build a science lab. We'll build a computer lab and also furnish and equip those labs. Gũkinyanĩria na rĩu rũhonge rũu rũrauga rũhũthĩrĩte ciringi mirioni 730 kũhumba Riri mathukuru matiganĩte kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Nyaribo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.